Na mũingĩ haha tondũ tũwĩraga atĩrĩrĩ, mũrahũra makobi gũkĩrumanwo nĩkĩ? Nginya kanitha-inĩ mũkariganĩrwo atĩ mũkĩte kũhoya na gũkũ ahoi a muoyo nĩ menyihagia nĩgetha mwene nyaga maririkane. No kũrarumanwo mũkaugĩrĩria. Rĩu gũkũ andũ a mohoro marokĩrĩrwo mũkerwo atĩ aya aya tũmũndũ tũtũ twa mohoro mũkaugĩrĩria, na ithuĩ tũraria ũhoro wanyu. Tũkaria rĩrĩ bara yanyu rĩ mũkuaga cimba na mũgongo, mũgucagia cimba barabara-inĩ ĩkurutũke, gĩthandũkũ gĩkurutũke nĩgetha mũkinye bara yanyu. Ithuĩ twĩ haha. Haha rĩ, njarĩ andũ mokaga ngoria atĩrĩrĩ, kameciragia ithuĩ tũrĩ borithi, kameciragia tũrĩ igoti. Reke ngũhe example ĩmwe njega ya kiumia kĩrĩa kĩrathirire. Mũthenya wa Jumaa, mũirĩtu okire auga anjĩra arutaga wĩra Saudi Arabia 2022 nĩguo okire kuma na kũu, atũmĩte mbeca. Wĩ Saudi Arabia wĩ mũirĩtu kana mũtumia ndũngĩthi bengi. Ndũĩ nĩ kũrĩ atumia nĩ maroragwo na kaũndũ keho ga kũnyararwo. Ndũngĩthi bengi ũguo, mbeca ciake ciatũmagwo na kambuni ĩmwe itekũgweta ya mbeca, akanengera mũndũrũme wa mũciĩ ũcio atũme. Rĩu ndarona mbia icio, agoka gũkũ akatwĩra atĩrĩrĩ, ndoka ĩ mũndeithie kuona mbeca icio. Ngamũria, tũngĩkuonera tũkuonere na mbeca irĩkũ? Ndĩrenda gũkuonia ũrĩa mũingĩ woyaga andĩki a mohoro rĩrĩa wĩna thĩna, ũgoka nĩgetha ithuĩ twanĩrĩre, nĩgetha angĩkorwo supervisor waku ndio cibũ wa itũra nĩwe ũraruga njohi rĩ, ndio wa itũra rĩu aigue cibũ wake nĩwe ũreka atĩa? Ũraruga. Hĩndĩ twarĩ na tabarĩra ya mũharanda gũkũ, tũgĩtwarithia mũharanda na wandari wa mũturi na mũndũ wĩtwo Ephraim Ephraim Anthony. Anthony Mugo. Ĩ na ceceni ĩno ũhoro wa kũrũa na njohi rĩ, tiga nĩ andũ mendaga kuona rĩ, ithuĩ nĩ tũrũĩte na njohi na ti twambĩrĩria, tũkarũa nayo biũ. Nĩwonire ũrarĩ na mũtungatĩri haha ũraugaga nĩ anyuaga njohi na nĩ arageria gũtiga, ti atĩ nĩ atigĩte biũ, nĩ arageria gũtiga. Na njĩra nguhĩ rĩ, ngwĩre atĩ twarũa na mũharanda ũguo rĩ, he county commissioner warĩ Murang'a acaragia wandari ũguo na kĩrĩa, na arĩ mũtumia na ndikũririkana nĩ rĩtwa rĩake, na no kwenda kwĩrega kwĩririkana. Acaragia wandari ũguo nĩ kũrakara, no tũtirĩ ũru twekĩte, o kuga tu njohi ĩkuo. He hĩndĩ twaugĩte atĩrĩrĩ, ndutu ci matũra mahana maigana ũna kũrĩa kaunti ya Murang'a, na Kamau wa ndutu akahũrwo mũno, tondũ nĩ twauga atongoria rĩ matongoretio nĩ mũtigairĩ JJ rĩ, augire atĩrĩrĩ, kaĩ ndutu ikĩrĩ o Murang'a, no nginya ĩkorwo o Murang'a wĩyathi.